Nĩ ngatho mwĩroreri wa Inooro TV nĩ gũthiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Inooro. Twĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ kũndũ gũgwĩtwo Nachuad na gũkũ gĩcagi gĩkĩ gĩtagwo Kariĩ. Gũkũ tũrehetwo nĩ Bishop wĩtagwo Esther Chege na mũthuri wake etagwo Chege wa Mũngai. Tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ. Nĩ ndakwĩrĩire ngĩkwĩra nĩ tũrĩũkaga hakuhĩ nawe na nĩgetha ũtaũkwo nĩ watho oro ũndũ ũmwe na ihoto ciaku na njĩra ya we kwĩyũrĩria ciũria ciaku, na nĩkĩo tũrĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa watho wĩtagwo wa igai, succession law. Na andũ arĩa aingĩ tũcemanagia nao barabara mandũgamia manjĩraga, "Kĩhara, ithuĩ mũgũnda witũ ũtũraga igoti-inĩ tondũ my brothers nĩ maregire tũgayane kũringana na ũrĩa baba augĩte, kana baba nĩ akuire na ndatigire will." Kĩngĩ manjĩraga mamu wao nĩ akuire na ndatigire will. Aingĩ maugaga a baba wao nĩ makuire na matiatigire will. Tũngĩka atĩa succession ĩno? Ũmũthĩ ndĩrenda tũthiĩ ikinya gwa ikinya, mũtaratara wa succession ũkoragwo ũhana atĩa, nĩgetha mũmenye mũngĩka atĩa mũngĩgekora haha. Na thĩinĩ wa studio iria ciĩ mwena wa Kariĩ Nachu tũrĩ na wakiri Sam Mwangi oro ũndũ ũmwe na wakiri Linda Nyawĩra wa kũrĩa Kĩrĩnyaga, arĩa megũtũteithĩrĩria mũno makĩria gũkorwo tũkĩ rung'a ndereti ĩno na matũtware na mũtaratara wega, nĩgetha tũmenye ũngĩkora ũndũ-inĩ ta ũyũ ũngĩka atĩa. Na to acio ndĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, tũrĩ na ageni a gũkũ Kariĩ mwena wa Nachu. Mũrĩega? Karibuni sana thĩinĩ wa studio cia Inooro. Kũndũ gũkũ nĩ kwega? Asanti, nĩ ngatho. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩwe mwĩroreri wa Inooro TV. Njĩtĩkĩria twambĩrĩrie, wakiri Sam, twambĩrĩrie nawe tũranie watho ũyũ wa igai ugaga atĩa, na nĩ watho warehwo nĩ gatiba tũgetaga kerũ ka mwaka wa 2010, kana ona hau mbere nĩ warĩho? Na akorwo nĩ warĩho mbere, ngũrani ya watho ũrĩa warĩho hĩndĩ ĩyo na ũrĩa twĩ naguo thaa ici ũyũ wa igai nĩ ũrĩkũ? Nĩ wega Kĩhara, na nĩndageithia mwĩroreri. Njĩtagwo wakiri Mwangi, na ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ndereti ya maũndũ ma succession. Reke tuge atĩ succession yambagĩrĩria ha? Tondũ hau nĩho kĩũria kĩa mbere harĩa tũkwĩyũria. Succession yambagĩrĩria gĩkuũ kĩahanĩka. Koguo gũtirĩ succession ĩngĩ happen gũtarĩ kwandĩka gĩkuũ, na gĩkuũ no gĩkorwo kĩ kĩa mũndũ o wothe, ena indo kana atarĩ na indo. Koguo hau nĩho twambagĩrĩria succession. Mũndũ angĩkua ũmũthĩ, andũ arĩa mena right ya kwambĩrĩria ũhoro wa succession nĩ the immediate family. Koguo ũmũthĩ angĩkorwo nĩ mũthuri wakua nena mũtumia nena ciana, brother ciake itingĩũka atĩ mauge atĩ nĩo megwĩka succession. The immediate family nĩyo, reke tuge nĩ mũthuri wakua, mũtumia wake na ciana ciake rĩ, angĩkorwo meho rĩ, na matirĩ matigana rĩ, marĩ o kĩndũ kĩmwe rĩ, nĩo mena the first priority ya gwĩka succession, na watho ũigananagia andũ othe kĩndũ kĩmwe. Nĩguo. Nĩ ngatho, na nĩ tũgũka rĩu tũrore wega ona nĩ aya mabatiĩ gũkorwo magĩciria ũhoro wa gũthiĩ gũ succeed mũndũ kana igai watho-inĩ ũyũ ũrarora ũũ na ũũ. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũhe ka brief introduction kau. Wakiri Linda, he karĩ ũndũ wakiri Sam auga, na he mũndũ ũratũmĩte kĩũria kĩu na ndĩrakĩrora ũguo, ndĩrakĩrora, ndĩrenda kũmũcokeria, no ndona ndamũcokeria ngũmũcokeria na ũmũndũ na emotions ciakwa, na ndikwenda njeterere ngamũria kĩũria gĩkĩ mũmũcokerie. He mwanake ũroria, "Kĩhara, niĩ nĩ ngĩũĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo igai. Mũgũnda ũyũ na baba rĩ ti wake, onake atigĩirwo nĩ guka. Na rĩu tondũ guka nĩ athire, ndihota kũmwĩra guka ona niĩ ngaĩra rĩ. Nĩ twĩragwo mũgũnda ũyũ nĩ a generational land, atĩ ithuĩ ona ithuĩ no ithuĩ tũgatigĩrwo. Baba ndagĩkuĩte ĩ, no niĩ nĩ ndĩrenda nengere igai rĩakwa ngebange narĩo." Nĩ andũ young marika manyu, mũndũ ũyũ no agitĩrwo nĩ watho kana arĩ na njĩra ya kũhinyĩrĩria ithe o watho-inĩ ũyũ wa succession, tondũ nĩ ũgagĩkua ĩ, wakwa nengera tha ici nyambie kũ develop kana gwĩka ũrĩa ngwĩka naguo, twetereire hĩndĩ ĩyo ĩgakinya niĩ no kuga ngauga yakwa kĩrĩa ndabatiĩ kũneo nĩ ndaneirwo? Aya, ũkĩrora watho wa igai rĩ, kũthiaga atĩrĩrĩ, kwĩ andũ arĩa makoragwo na priority mbere ya andũ arĩa angĩ. Toguo in case mũndũ ũmwe nĩ a pass, mũndũ wa mbere, priority ya mbere ĩkoragwo spouse na ciana ciake. Acio nĩmo andũ ma mbere. Aya mangĩ no moke thutha-inĩ, no acio nĩmo andũ ma mbere. Toguo angĩkorwo mwana ndeho rĩ, nĩkĩo nĩbo tũngĩthiĩ kũndũ ĩ kũ grandchildren. No angĩkorwo mũndũ eho rĩ, no nginya akorwo nĩwe ũragaya, ti ciana ciragaya, ti ciana rĩu ta tũcũcũ tituo tũragaya. Na gacoka gũkoka atĩrĩrĩ, na ningĩ mũndũ ũrĩa atena ciana ĩ, nakuo kũthiaga atĩa? Kũ order of priority, mũndũ angĩkorwo eho. Na nĩ a pass na rĩngĩ ndarĩ mũbiku na ndarĩ ciana, gũcoka kwa mũciari. Acio nĩmo andũ merĩ in that priority. Aya, gwacoka gwakorwo mũciari ndevo rĩ, rĩngĩ ithe ndevo rĩ, ũgakorwo kũna nyina, na akorwo nyina ndevo ĩ, siblings nĩmo meingagĩra. Na kĩngĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ, mũndũ nĩ akua no ena siblings na bado ena ciana ciake, no andũ arĩa me bau bakuhĩ ta siblings ciao rĩ, nĩmo maraigua nĩ magĩrĩirwo nĩ kũgaya tondũ ũyũ arĩ mũriũ wao, na tondũ rĩngĩ mwana nĩ athire, rĩngĩ mwana ũgakorwo nĩ athire na nĩ athire na rĩngĩ mũndũ ũrĩa akuĩte nĩ mũthuri na mwana ũyũ nĩ athire na nyina kũrĩa athire. Mwana ta ũcio rĩ, onake no nĩ agĩrĩirwo nĩ kũgaya tondũ indo nĩ cia ithe, tondũ e first in priority vamwe na mũtumia wa mũndũ ũcio akuĩte angĩkorwo evo. Toguo mwana ta ũcio rĩ, ndarĩ na priority, ndangĩkorwo na priority gũkĩra ithe wao. Nĩguo. Ĩĩ. Koguo for as long as thoguo ndarĩ arakua, watho ndũngĩkũgitĩra ũthiĩ gwĩtia indo tondũ arĩ o muoyo. Weterere agathiĩ. Rĩu athuri haha naho mũkĩmenyerere mũtigatwarwo na ihenya. Ciana nĩ irenda kũgaya na nĩ cirona mũndũ ũyũ nĩ aikarire mũno ndarĩ arakinya nĩ hakũgaya. Tũikĩrie tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Rĩu ona mũke mũtwĩre aya nao matiganire, nĩgetha tũgerie gũtũngania mawatho maya merĩ. Watho wa marriage ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ, no nginya niĩ nawe tũkorwo tũhikanĩtie tondũ nĩ ũgĩkuire na ũrarĩ mũthuri wakwa, niĩ ndĩ ta mũtumia waku ngũrecognize na njĩra ĩrĩkũ? Watho ũyũ nĩ ngũrani na ũrĩa wa marriage, atĩ no nginya akorwo hena certificate nĩgetha niĩ ndĩ ta mũtumia waku ngakĩgaya. Ciana nĩ igwĩkwo DNA, mũtumia ekwo DNA ĩkuma kũ? Nĩ kuga ararĩ mũtumia wakwa kana ĩkuma nakũ, nĩgetha tũmenye ũyũ nake akagaĩra ha? Ndũgathiĩ kũraihu, mwĩroreri wa Inooro TV, nĩ tũracokereria thutha wa ihinda rĩtarĩ kũraya. Nĩ ngatho, mwĩrori wa Inooro TV, nĩ twacokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa tabarĩra ya Menya Kĩhooto Gĩaku. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa watho wa igai na mũtaratara ũrĩa andũ mageragĩra nĩgetha magĩtuĩke nĩ gwakinya nĩ mekũgayana indo cia ũrĩa ũkuĩte. Wakiri Linda, tũgĩikĩria harĩ kĩũria ndakorwo ndoria, twĩragwo mũtũrĩre ũyũ kira kĩndũ nĩ thukuru, na warĩkia gũthoma ũkĩgraduate nĩguo mũndũ aheagwo certificate. Ngwĩciria ona kĩhiko no thukuru, na noyo certificate ĩrĩa ũheagwo ũtarĩ ũrathoma wambagĩrĩria nayo. Harĩ mũtumia ũyũ ũrahikĩte juzi na ona hihi no ũkorwo rĩngĩ nĩ hĩndĩ arakoretwo oha nda, no matirakinyĩte hau, nĩ mararacĩtie na mageka maũndũ maya mangĩ, matirakinyĩte nĩ gwĩka ũhiki, no nĩ gwatuĩka nĩ ya mũthuri nĩ ahurũka, nĩ agatarwo ta ũmwe wa andũ arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgaya mũthuri ũyũ angĩkorwo ndarĩ na kĩndũ gĩa kuonania? Ona no ũkorwo na rĩngĩ ndaracĩtie, nĩ agatarwo ta ũmwe wa arĩa mabatiĩ gũkorwo makĩgaya mũthuri ũyũ, kana akerwo amba ũtuonie marriage certificate yaku na mũthuri ũyũ, ciana nĩ cikĩrĩ na thakame yake no cigae, ũyũ nake ũtarĩ kĩndũ angĩonania? Rĩu kĩwatho rĩ, kũthiaga atĩrĩrĩ, o wathiĩ igoti-inĩ no nginya ũkorwo ũna kĩndũ kĩrĩa ũronania gĩa kuonania kĩrĩa ũrauga. Twĩragwo atĩrĩrĩ, in evidence, he who alleges must prove. Toguo no nginya ũkorwo ũna kĩndũ kĩrĩa wĩnyitĩire gĩa kuonania we warĩ mũtumia. Angĩkorwo nĩ kwaracirio, mbica ta icio nĩcio ũgũtwara tondũ warĩ in the process. Maybe the court mai, no ĩrore yone atĩrĩrĩ, warĩ in the process, nĩ kũrĩkia ũtarĩkĩtie, no nginya ũbe igoti kĩndũ gĩa kuonania atĩ we warĩ mũtumia kana we warĩ mũthuri, tondũ thukũ ici nĩ kũrarorwo nginya thuri, tondũ rĩmwe rĩu nĩ tũgĩkinyĩte vandũ atumia nginya onamo mena indo ciao. Toguo hĩndĩ ĩyo yakinya rĩ, nĩ ũkũbatara ũkorwo na kĩndũ gĩa kuonania igoti atĩrĩrĩ, atĩ niĩ ndarĩ mũtumia. Wacoka wagweta o kaũndũ kangĩrete thĩna thĩinĩ wa kũgaya indo. Mũndũ ũrĩa angĩũraga mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩketha one kĩndũ rĩ, ndatarĩkaga, ndangĩheo succession ona angĩkorwo mũndũ ũcio ndakĩbo rĩ rĩu ĩ, na nĩ watuĩka we ũ convicted that we nĩwe woragire mũndũ ũcio Ng'ania. ebo nĩketha ũkinyĩre kĩndũ kĩu gĩake rĩ, ndũngĩgaya. Ndũngĩgaya. Nĩ ngatho, wakiri Sam. Ndĩrenda tũtarĩrie mũtaratara ũyũ, na haha harĩ na andũ na arĩa aingĩ nao tũcemanagia nao barabara makanjũria, "Kĩhara, ĩ baba nĩ agĩkuire, mami nĩ akuire, indo ciake tũtirĩ twagaya nĩkĩ?" Andũ a itũra maugaga, "Ĩ nĩ mwateng'era mũno gũthiĩ gwĩka succession, rekei ona twambe tũguũrie mũtharaba kana ona atuĩke ngingo," nĩguo njiguaga Agĩkũyũ makiuga. Ũkeyũria atĩrĩrĩ, nĩ ihinda rĩrĩkũ tũbatiĩ gweterera kuma twamũthika nĩgetha twambĩrĩrie succession? Nĩ harĩ ihinda rĩrĩa rĩheanĩtwo nĩ watho, kana no twambie rũciũ angĩkorwo nĩ athire ũmũthĩ? Number two, tũbatiĩ gũbuata mũtaratara ũrĩkũ? Nĩ akua, nĩ athiĩ, tũkwambĩrĩria ha nginya tũtigĩrĩre indo ciake nĩ ciauma rĩtwa-inĩ rĩake? Rĩoka rĩtwa-inĩ ritũ, tondũ kũrĩ andũ matũraga no ũkorwo mũndũ akuire 1950 something kana 1970 something, na nginya ũmũthĩ ũyũ igai rĩu rĩtirĩ rĩekwo tondũ kwĩragwo no tene. Nĩ wega Kĩhara, na nĩguo ũcokerie kĩũria gĩaku rĩ, harĩ kĩũria ndanorio atĩ mũthuri na mũtumia rĩ nĩ makua accident-inĩ ĩmwe kana nĩ makua at the same time, nĩ gĩkuũ kĩao gĩgũthitangwo kana kana igoti rĩ rĩkũrora nũ wakua mbere kana nũ wakua mũico. Mũndũ ũrĩa young, akorwo nĩ mũthuri wa 1970, mũtumia nĩ wa 1980, onakorwo makua ihinda rĩmwe in maybe nĩ accident rĩ, mũndũ ũrĩa young rĩ nĩwe ũtuĩkaga nĩwe wakua thutha wa ũyũ ũngĩ mũkũrũ. Haya, njoke rĩu harĩ kĩũria gĩaku. Mwarĩkia mathiko na maũndũ mothe mathira rĩ, hatirĩ ihinda rĩrĩa ũtangĩthitanga gĩkuũ. Ti kuga atĩ mũikare mĩaka 5 atĩ ngingo ĩtuĩke, no mwambĩrĩrie immediately as long as mwĩna document. Na kĩndũ kĩa mbere mwarĩkia ũhoro wa mathiko rĩ, nĩ kũ apply death certificate. Ĩno wona yauma rĩ, na no mũ apply anytime mwarĩkia ũhoro wa mathiko. Wona mũ apply death certificate rĩ, the next step ĩrĩa mũgũthiĩ rĩ, nĩ mũgũthiĩ gwa cibũ wa area yanyu. Akorwo hihi mũndũ akuĩrĩire Nairobi na matũraga Nairobi na kũrĩa hihi athikwo nĩ different rĩ, mũgũthiĩ gwa cibũ ũrĩa hihi kũrĩa hihi arĩa maumĩte na mũndũ ũmũĩ, tondũ cibũ ũyũ rĩ nĩ ekwandĩka andũ aya rĩ hihi nĩ a gwakwa kana marĩ a gwakwa na nĩ ndĩmoĩ wega, na mũthuri ũyũ nĩ akuire na nĩ atiga akandĩka list ya andũ arĩa othe atiga. Akorwo nĩ ta mũtumia watigwo, akandĩka ũyũ arĩ mũtumia wake na ciana ciake ciothe. Na magacoka magathiĩ na copy cia ibandĩ, andũ arĩa othe matigwo makue ibandĩ ciao, na arĩa othe hihi marĩ beneficiary, tondũ ũkoraga hihi kwĩ matigwo no ti ciana cia ũyũ wakua, no nĩ beneficiary, nao mathiĩ na ibandĩ ciao. Cibũ akandĩka marũa, andĩka marũa macio rĩ, ibandĩ icio anengerwo aga certify, agacoka akaneo copy ya death certificate nayo aga certify. A certify rĩ, hau nĩho hatwambagĩrĩria ũhoro wa gũthitanga gĩkuũ, na mũndũ athiaga kwĩ wakiri akamwĩra nĩ ndĩrenda mũndũ ũyũ nĩ arakuire na tuna document. Na before still mũthiĩte rĩ, nĩ mũbatiĩ mũkorwo mwĩna list ya indo iria ciothe iratigirwo. Akorwo nĩ kamũgũnda, mũkorwo na title ya mũgũnda ũcio kana nĩ mũĩ namba ya mũgũnda ũcio. Akorwo nĩ ngari, mwĩna logbook ya ngari icio. Akorwo nĩ indo unregistered itirĩ title, no mwĩna document icio, bank account, mũthiĩ nacio ciothe kwĩ wakiri, tondũ petition ya gũtiranga gĩkuũ rĩ yandĩkaga assets ciothe na liabilities. Koguo wakiri agathondeka petition ya gũthiĩ igoti-inĩ ya kũheo marũa ma letters of administration. Mũgathiĩ igoti-inĩ thutha wa thikũ 30 rĩ, maga ĩkagazetwo. Ũmũthĩ nĩ mwa file cira, ũmũthĩ cira ũcio nĩ ũthiaga gwakinya gazette, ũkagazetwo. Nĩ ũndũ wake mũndũ wothe wĩna any reason, tondũ haha nona nĩ mwathura administrators, angĩkorwo hihi hena mũndũ wĩna pingamizi rĩ, akaumĩra akauga ni haha ũguo rĩ, ndirangiri na ũrĩa kũrathiĩ. Koguo ĩkagazetwo after 30 days mũkaheo letters of administration. Mwarĩkia hau rĩ, mweterere 6 months. 6 months nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũ confirm those letters of administration. Na maya ma mbere rĩ, mũtingĩ transfer mũgũnda, mũtingĩendia mũgũnda, mũtingĩ transfer kĩndũ gĩothe kĩa mũndũ ũyũ wakua. No mwaheo marĩa ma thutha rĩ, maya ma 6 months rĩ, rĩu no mũ transfer, no mwendie, no mwĩke maũndũ mothe kana no mũgae ũrĩa wothe mwagiriĩte kĩbamĩrĩ. Nĩ ngatho wakiri Sam. Rĩrĩa twambe tũikĩrie mwĩroreri wa Inooro TV, tũgĩcokeria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, rĩu tũke tuoe ciũria iria arĩa matũgeneire gũkũ, no nawe kĩrĩa wĩnakĩo tũtũmĩre kũhĩtũkĩra 22488, gĩtũmage oro rĩu nĩgetha tũgĩcokereria tũke tũrore hamwe nakĩo. Na in case mawakiri tũngĩaga kũrio kĩũria kĩu gĩkĩ gĩakwa, mũikare mũnyitĩte tondũ nĩ mũrĩcokia. Mũkui nĩ aratũtigĩire wirũ, nĩ tũramĩona haha, tũkona kĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Chege wa Mũngai arendaga tũgayane na ithuĩ andũ a bamĩrĩ. Gũtirĩ mũndũ wĩna kĩũria na wirũ ĩno yake arandĩkire. Tũratinda tũgĩthiĩ igoti-inĩ kũraihia ihinda rĩake tũtigayane ũũ araugire tũgayane na mũtũ transfer title, mũtũnengere o ũguo tondũ nĩguo mũkui arendaga, na ithuĩ twĩ ta bamĩrĩ tũtirĩ na pingamizi icio. Nĩkĩ kĩratũma no nginya tũtinde tũgĩthiĩ magoti-inĩ? Tũikĩrie tũgĩcokereria, tũcokerio kĩu hamwe na iria ingĩ tũkũrio. Ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV. Nĩ twacokera thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ, tũrĩ thĩinĩ wa Kariĩ, gĩcigo kĩa wadi kĩa Nachu, gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ, Kiambu County, na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa watho wa igai. Ndĩrenda tũrore ciũria cia arĩa marĩ gũkũ, tũcoke tũke tũrore ciaku iria we watũtũmĩra kũhĩtũkĩra 22488 kana kũrĩa thĩinĩ wa Facebook Kĩhara wa Mwangi, menya kĩhoto gĩaku, oro ũndũ ũmwe na Inooro TV. Nĩ sawa, tũke ũtwĩre rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke ũrie kĩũria gĩaku within 30 seconds, nĩgetha tũhote kuoya ciũria nyingĩ ũrĩa tũngĩhota. Twambĩrĩrie nawe. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho nĩ station ĩno ya Inooro gũtũcerera mũciĩ ũyũ witũ. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Chege wa Mũngai na njiarĩirwo gũkũ na ndereirwo gũkũ. Asante. Niĩ ndĩna kĩũria kĩa mahatha, that is, nĩ kĩũria kĩmwe no nĩ ciũria igĩrĩ. Kĩũria kĩa mbere, na tũroka rĩu ũhoro wa succession, ũhoro wa ũgai ũcio. Now mũthuri nĩ ahikania ena that is, nĩ ahikia mũtumia, na mũtumia ũyũ nĩ oka ena mwana, that is, ena njahĩrĩra ĩtarĩ ya thakame ya mũthuri ũrĩkũ? Ũyũ. Ũyũ. Now na mwana ũyũ oka nake ena rĩtwa kana thakame ya kũrĩa mũtumia ũcio oimĩte, nĩ agĩrĩire kũingĩra igai-inĩ rĩa mũthuri ũyũ? Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere. Gĩa kerĩ, haha mũtumia ũyũ mwahikanĩtie na mũhikanĩtie o ta mwaka, hihi o mwaka ĩrĩ kana ĩtatũ, nĩ mwacoka mwahĩtania, nĩ athiĩ, no nĩ akua mwana, nĩ tuge ũmwe, acio angĩ amatiga, no akua ũmwe athiĩ nake. Mwana ũcio akĩrĩ wa mũthuri ũyũ, no rĩ mũtumia ũyũ nĩ ahika kũ Kũngĩ. Kũngĩ. Mwana ũcio ena right ya ũndũ nĩ kũrĩa nĩ athire, nĩ agĩthire rĩ, nĩ akagĩa na chance ya kũgaya gũkũ gwa ithe na nĩ agĩthire na nyina? Na nĩ athire na nyina. Rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte, ũcoke rĩu nĩguo ũrie kĩũria gĩaku. Ĩĩ, njĩtagwo Mĩrĩ wa Njĩkũ wa Ngamau na gũkũ nokuo gwitũ no itũra rĩrĩ. Kĩũria gĩakwa kĩrĩa ngwendaga kũria kĩa mbere nĩ gĩa succession. Ngwendaga kũria atĩrĩrĩ, succession wathiĩ process ĩrĩa yothe twatangathĩrwo harĩa na twerwo ũrĩa ũthiaga, no ũrĩkĩtie na ũkarĩkia biũ rĩ, hagĩa na mũndũ ũngĩ wagĩa na interest na nĩ arenda succession yaku ĩkanjwo, is it possible? Ĩkinyĩte kũ? Ona, Ũrĩkĩtie ona biũ? nĩ ũgarũrĩte indo. Ĩĩ, nĩ ũgarũrĩte indo ciaku, no hena mũndũ, either brother kana sister ya mũthuri waku Ũratetia ũrĩa succession ĩyo yekirwo. Ĩĩ, nĩ ũrenda succession ĩyo ĩkanjwo. Ĩĩ. Asanti. Ehe, kĩũria kĩu kĩngĩ nengera mũthuri ũcio uma harĩa harĩa gatagatĩ. Okay, kĩũria gĩakwa ti kĩnene mũno no kĩnyinyi, no ngũria ciũria igĩrĩ hanini. Njuge kwa mũhano nĩ ngaire ciana ciakwa handũ harĩa mangĩikara, yani mũgũnda, na niĩ ngagĩtigĩria wakwa tondũ ndigĩkĩmanengera wothe, no nĩ hakinyĩte rĩngĩ ihinda ingĩenda gũkorwo na niĩ nĩ ngwenda kũnyita kaũndũ kanini kana nyite mũgũnda ũcio nyendie, na ngĩenda gwĩka ũguo rĩ, nĩ mararega, makarega me jumla nginya kĩnyina-inĩ, no nĩ ndĩmagaire handũ hao. Watho ũcio ũkaga atĩa? Asanti. Tũke harĩ we na ihenya, rĩtwa rĩaku, kũrĩa umĩte na kĩũria gĩaku. Icio makiri nĩ mũracinyita, very important questions. Thank you, Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Joseph Runo wa Waiĩgũ. Ndĩ mũikari wa gũkũ Nachu, njikaraga itũra rĩtagwo gĩcagi gĩtagwo Thiranga. Kĩũria gĩakwa nĩ ũhoro wa succession. Njũrie kana tuge mũciari nĩ akua, hacoka heumĩria mũndũ ũngĩ oiga niĩ ndĩrarĩ wa thiritũ ya thoguo na nĩ anjĩrĩte angĩkorwo atarĩ ho ngatuĩka administrator wa indo ciake. Kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, nĩ kĩhoto kĩa mũndũ ũtarĩ wa family kana ona korwo nĩ wa family, ti ciana cia mũthuri ũcio, nĩ mũndũ wĩna nja oke atuĩke administrator? Gĩa kerĩ, nĩ kĩhoto ũigue cibũ wa itũra rĩu rĩanyu ndaragũtwarithia wega, hihi administrator ũcio, administrator aigue ta ataratwarana wega na cibũ wa itũra rĩake, ethe cibũ wa itũra rĩngĩ nĩgetha amwandĩkĩre ciana cia andũ arĩa beneficiaries a mũciĩ ũcio? Ngĩrĩkia, kũngĩkorwo mũthuri ũyũ nĩ arĩ na ciana ithano na ũmwe nĩ athiĩte ũguo agakĩringa thĩ, na rĩu nĩ gwakinya ihinda rĩa ũgai, nĩ atĩa kũngĩkwo? Kana mũndũ ũrĩa wakuire rĩ, Indo ciake irĩ oho igai-inĩ rĩrĩ. Nĩguo. Asante sana. Asanti. Haya, tũke kũrĩ nyuma wakiri, wakiri Linda, twambĩrĩrie nawe na ihenya ũgerie gũcokia ciũria iria ciothe ũkũhota gũcokia hau within 2 minutes na ndagĩka igĩrĩ igĩrĩ na wakiri Sam, tũgerie gũcokia ciũria icio ciothe. Twambĩrĩrie na wakiri Linda. Alright. Nĩ kũrĩtie atĩrĩrĩ, no nginya mũndũ ũrĩa ena will tũcoke tũthiĩ igoti-inĩ tũkoe grant? Ĩĩ, no nginya. Nĩkĩ? Tondũ nginya rĩrĩa mũndũ e muoyo rĩ, ni ndĩngĩra mũndũ atĩrĩrĩ, thiĩ ũnyenderie mũgũnda wakwa without power of attorney. Toguo ona mũndũ e muoyo no nginya akorwo ena power of attorney. Na tondũ rĩu ndũkĩboĩ na tũtĩmenya na ndũbota kwandĩka power of attorney rĩ, igoti nĩrĩo rĩkoragwo rĩu rĩkĩbeana authority ĩyo nĩgetha mũndũ ũcio arũgame kwa niaba yakwa. Rĩu executor rĩ, akorwo nĩwe ũraruta ũragaya indo ciaku. Haya, kĩũria kĩngĩ gĩoka atĩrĩrĩ, mwana ũyũ woka rĩ, nĩ ekũgaya? Na mwana ũyũ wathiĩ agĩrĩirwo kũgaya na mũciĩ kana na kũu wakĩthiĩ? Gũkoragwo na process nyingĩ thĩinĩ wa family. Mũndũ no oke na mwana, nake mũciari ũcio ũngĩ rĩ, amũ adopt formally. Amũ adopt formally nĩ kuga ithe ũcio watigwo na kũu kando kana nyina ũcio watigwo na kũu kando rĩ, nĩ athamba auga atĩrĩrĩ, kũu wathiĩ rĩ, nĩ ndakũbeana kuo, maũndũ maku mothe nĩ mako nĩ makũu. Toguo mwana ta ũcio ekĩtwo formal adoption nĩ ekũgaya ta mwana kuo. No gũkoragwo na ciana ici cingĩ cioka na rĩngĩ mũtumia kana wakora mũthuri waku ena ndwĩ ena ciana na nĩ wacitungata. Rĩu gũgĩka succession kũ andũ maita merĩ, kũ beneficiaries na kũ dependents. Dependents no nĩ mwana ta ũyũ woka kana ũyũ wakora na nĩ watungata, nĩwe ũrĩbagĩra school fees, nĩwe ũmũtungatagĩra generally. Toguo mũndũ ũcio akorwo e dependent on you, nĩwe etereire ũmũrĩbĩre school fees, nĩwe wetereire eke kĩndũ kĩna. Toguo rĩrĩa mũndũ ũcio mũciari ta ũcio atebo rĩ, mwana ta ũcio nĩ egũkorwo considered ta mwana ta dependent, ti beneficiary, dependent. Aya, nake ũyũ ũcio wathiĩ rĩ, akoragwo aro beneficiary. Na nĩbo tugaga atĩrĩ, watho nĩ wagarũkire ũkiuga atĩrĩrĩ, ona ciana iria icio cina nja bado no ciaku na no ikũgaya ta iria ingĩ ũnacio, ta icio ciatigwo rĩ, o ta icio ciatigwo rĩ, ona ũcio waumagara rĩ, no arĩgaya. Nakĩo kĩũria kĩngĩ kĩũrio atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũna mwana ĩ, rĩu tuge for example ciana nĩ ithano, no mwana ũmwe nĩ akua, watigwo nĩ inya. Icio inya ciatigwo nĩ irĩgaya. Now ũyũ wa gatano rĩ, arĩ na ciana, arĩ mũbikanio? Rĩu kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa gĩtũmaga tũrore kana nĩ unit ya kũgaya. Toguo angĩkorwo arĩ na ciana rĩ, ciana icio nĩcio irĩgaya that unit ĩrĩa agĩrĩirwo anyite. No angĩkorwo ndarĩ na ciana ĩ, ta rĩu tuge ciana nĩ ithano, no ũmwe nĩ akua before akinye mĩaka 18, toguo ndarĩ mwana na ndarĩ mũtumia kana ndarĩ mũthuri hĩndĩ ta ĩyo rĩ, nona unit ĩyo ĩgakorwo gũtirĩ gĩa kũgaya. Kura yake ĩkorĩra hau. Wakiri Sam, na ihenya. Nĩ wega. Harĩ kĩũria kĩũria ũhoro kana cibũ kana cibũ angĩkũgia rĩ, no ũthiĩ gwa cibũ ũngĩ wa itũra rĩngĩ nĩguo amũteithie? Ndũngĩthiĩ. Harĩ system iria mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩhũthĩra. Angĩkorwo nĩ mwathiĩ gwa cibũ na mũtinaiguana rĩ, no ũthiĩ kwa assistant county commissioner nĩguo ahote kũ deal na issues cianyu, no ndũngĩthiĩ gwĩ cibũ wa itũra rĩngĩ. Harĩ kĩũria kĩngĩ kĩũrio kana mũndũ wa nanja rĩ, no atuĩke administrator? Ĩĩ, no atuĩke, no atuĩkaga hena will. No hangĩkorwo hatirĩ na will, mũndũ wa nanja ndangĩtuĩka administrator, tondũ arĩa mangĩtuĩka administrator rĩ, nĩ arĩa a family ĩyo arĩa mekũgaya indo iria ciatigwo. No hena will rĩ, mũndũ no ona no anyandĩke na ndirĩ wao, ona tũtitainwo, no anyandĩke nĩwe ni ngatuĩka administrator. Harĩ kĩũria kĩũririo ũhoro wa succession indo, hihi harĩ kĩndũ wona na nĩ wariganĩirwo kana ũgũthiĩ the whole process kana ũgwĩka atĩa? Harĩ kĩndũ gĩtagwo amendment. Ũkũ apply igoti uge harĩ kĩndũ twariganĩirwo ĩ, koguo grant ĩno yaheo rĩ, nĩyo ũgũcokia igoti-inĩ ĩ amend, ĩkwe kĩndũ gĩtagwo amendment, kĩndũ kĩrĩa hihi wariganĩirwo rĩ, kĩongererwo ho thĩiniĩ. Koguo ndũgũthiĩ the whole process atĩ wambĩrĩrie o harĩa mwambĩrĩirie, ũthiĩ gwa cibũ woe document. Aca, ũgũthiĩ igoti-inĩ ũ file application ya kuga ndĩrenda ku amend grant ĩrĩa twaheirwo tondũ harĩ kĩndũ twariganĩirwo na gĩkĩrwo ho thĩiniĩ. Haya, nĩ ngatho mwĩrori wa Inooro TV, no tũgũtirĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ CPM Kĩhara wa Mwangi. Ngatho cia mwanya kũrĩ Bishop Esther Chege na Chege wa Mũngai nĩ gũtwĩtĩkĩria gũkorwo tũrĩ itũũra-inĩ rĩrĩ. Nĩo matũhostĩte gũkũ Kariĩ na Chuad, thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gĩkũyũ. Raria thayũ, tuonane kiumia gĩũkĩte.